Maretwa makwa njĩtagwo Bishop Stephine Thuo wa Exodus Faith Churches Kenya, Nairobi. Na nĩngwenda mũthenya wa ũmũthĩ ũhe ndagĩka o 2-3 nĩgetha ngwarĩrie mwĩroreri wakwa we ũkoretwo kĩhiko-inĩ na nĩgetha kĩhiko gĩaku kĩagĩre. Na nĩ tondũ Mwathani nĩ andathimĩte ngwarĩrie he matũ maku nĩgetha ũthikĩrĩrie na wĩrorere wĩigue ũrĩa Ngai arenda gũkwĩra. Ndenda kwaria ũhoro wa kĩhiko nĩ kĩgeragĩra stages kana marũngo, na ngwenda kwaria irũngo rĩa mbere kĩhiko kĩgeragĩra. Na irũngo rĩrĩa rĩa mbere kĩhiko kĩgeragĩra rĩ, na nĩyo ngwenda gũkwarĩria ũmũthĩ, nĩ atĩrĩrĩ, kĩhiko nĩ kĩgeragĩra stage ĩtagwo stage ya WAANA. Ĩyo nĩyo ndĩrenda kwarĩria andũ, stage ya WAANA. Na nĩ njũĩ mũndũ nĩ areyũria atĩrĩrĩ, WAANA ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa andũ mahikania, stage ĩrĩa makoragwo ne magiaga mũno nĩyo twĩtaga ya WAANA. Na nĩho wonaga andũ tondũ matiroyaine, andũ matiramenyeranĩte, andũ gũtirĩ ũramenyaga mũndũ aikaraga atĩa, hau nĩho andũ mambagĩrĩria mũtũrĩre wĩna moritũ maingĩ mũno. Na nĩho wonaga mũthuri nĩ auga nĩ ekũra, mũtumia akoiga nĩ ekũra, tondũ mũthuri hihi nĩ arang'orota, mũtumia nĩ arang'orota, kana mũthuri ndarekĩra wega ũrĩa hihi eciragia, kana mũtumia ndarekĩra wega ũrĩa eciragia. Stage ĩyo ĩgatũma andũ matũre manegenanagia, andũ matũre mamenanaga, andũ magatũra marumanaga. Nĩ tondũ wa stage ĩno twĩtaga, kana ndĩrakwarĩria ũhoro wayo, ĩtagwo stage ya WAANA. Na nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ andũ matũraga WAANA-inĩ ũrĩa wonaga WAANA ũrĩa ũtũraga ũkĩagwo nĩ ciana. Ũkona andũ nĩ maingĩrire kĩhiko, no WAANA ũrĩa matũraga marutaga nĩ wonekaga nginya nĩ andũ ao, nĩ wonekaga nginya nĩ community, nĩ wonekaga nĩ andũ arĩa othe mamarigicĩirie. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda gũkwĩra maũndũ marĩa matũmaga andũ moneke marĩ na WAANA. Mũtumia wonekaga wĩna WAANA kĩhiko-inĩ, mũthuri wonekaga wĩna WAANA kĩhiko-inĩ. Ũndũ wa mbere, mwahĩtania hanini, we woyaga thimũ ũkahũrĩra andũ anyu, woyaga thimũ ũkahũrĩra arata anyu, ũkambĩrĩria gũcambia mũtumia waku, ũgacambia mũthuri waku kũrĩ andũ acianyu kana arata anyu. No mũndũ ũyũ tondũ ũramũcambia, hwaĩ-inĩ mũrĩ o nake, rũciũ mũrĩ o nake. Ĩyo nĩyo twĩtaga stage ya WAANA, na nĩ ĩkoragwo ĩ njũru mũno. Ũndũ wa kerĩ, o kaũndũ kanini tondũ nĩ mwahĩtania hanini, mũtikwaranĩria, mũgaikara mũthenya mũgima, thikũ 2, thikũ 3, thikũ 4, mũtiaranagĩria. Stage ĩyo tũmĩtaga ya WAANA, nĩ tondũ andũ agima matitũraga matekwaranĩria. Andũ mena ũgima kĩhiko-inĩ matitũraga makĩmenanaga. Na arĩ korwo mũthenya wa ũmũthĩ no wĩtĩkĩre wĩ mũthuri kana mũtumia ume stage-inĩ ya WAANA, ta thikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ we mwĩroreri wakwa. Stage ĩno andũ nĩo matuaga matua ma kũmiuma. Kĩhiko-inĩ gĩaku no gĩtũre WAANA-inĩ mĩaka 30, ona no gĩtũre WAANA-inĩ mĩaka 40. Nĩ twanona andũ mahikanĩtie mĩaka 40 mĩingĩ na nĩ matũraga marumanaga, matũraga metanaga mĩrura, matũraga metanaga ciugo, matũraga moyaga karatathi makora. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ ũndũ stage ĩrĩa matũraga nĩ stage ya WAANA. No mũthĩ no uge atĩrĩrĩ, nĩ nguma WAANA-inĩ, na ndoima WAANA-inĩ nĩ ngũthiĩ stage ĩno ĩngĩ
nigetha wana uyu tuire wonekaga nginya ni ciana ciaku uri oturaga orumaga mutumia waku mbere ya ciana ciaku uturaga ocinuraga muthuri waku mbere ya ciana ciaku ucio tuwitaga wana no umuthi no witikire kuma wana-ini ucio nigetha kihiko giaku kiingire ugima-ini. Koguo muthikiriria wakwa thikiriria muthenya wa umuthi itikira kuiga wana thi ke wa kihiko nigetha kihiko giaku gituike kirorerwa. Ngai witu akurathime ukiuma wana-ini wa kihiko nigetha Ngai witu uri oturaga muoyo akwe kihiko kina ugima. Thikiriria ndungi utumaga andu moneke maturaga wana-ini ati tondu ni wagurire kindu uturaga ugaga ni giaku, tondu ni wagurire ikombe uturaga ugaga ni ciaku, tondu ni wagurire gitanda uturaga ugaga ni giaku, tondu ni wagurire ng'ombe uturaga ugaga ni yaku, tondu ni wageire kanyamuri na niwe warutire mbeca ukigura ri riu gitikoragwo gikianyu uturaga ugaga ni giaku. Ucio naguo tuwitaga o wana na kihiko giaku ungienda giture wana-ini ucio ni gigutura ati tondu wagurire TV ndikahutio ni mutumia waku, ati tondu ni wagurire kindu radio ndikahutio ni mutumia waku, aiko tondu ni wagurire ikombe muthuri waku ndakanyuira mwiraga oke na iria ngurite. Ucio ni wana wa kihiko na andu aingi maturite wana-ini ucio itikira kuuma na Ngai witu ni egukurathima thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo muthenya wa umuthi reke njaririe andu na ndimere atiriri ngwire we no korwo kuma wahikie we na miaka 2 we na 3 uturaga uriragira mirengeti-ini uturaga ucambagia mutumia waku kuri andu uturaga ucambagia muthuri waku kuri andu uma wana-ini ucio mundu mugima ni ahithahithaga gwake ndeyanikaga tondu muthuri waku nawe mwe kindu kimwe. Ngai witu akurathime. Njitagwo Bishop Stephine Thuo no ngenda kunyita namba ciakwa ni 0722 34 80 20 kana no unyone Facebook na Bishop Stephine Thuo. Ngai witu arokurathima ukiuma kihiko-ini kia wana. Asante sana.